Kita muno. Anyway. Reboro no reketo remix ne karai ko master ida ka ajeni na ida ka ajeni ajira ni ona tutawira mwega de turare nake. Ajiro kinyere hau. Yes. Athegio muno. Arakuhoera muno ndona muthuri ucio ni murata waku. Ne hoyaga. Ni. Athegio ithaka. Kayo tahoyaga. Ngai ututoirie Nairobi no. Tigane ngai maundu mangiathukire tene. Wagiro gathia handu wika. Ukehingira. Keheri-ini. Ndi ukeaga biu ona wenda gukoma tiri-ini ugakoma. No kwaria akogo thie ngurunga-ini uthie ngurunga-ini akone karumu ka nyumba yaku kehingira na hau. Kera ngai maundu maku ukarira ukamukaira ugeka uria ukwenda ugaturia maru akone guturia maru ugakoma thi ugeka atia uguo marikio koima wega wihurite miromo yaku andu marikuonaga uguo mariugaga atia na kamundu gaka ni atia gekaga kanyorokiri atia kamundu gaka he undu niki o matio ethiri yaku niki gakaga mundu gaka nimenya maundu mako niki ni ndu tuonete nige guthira utuite ngai murata wagirwo ru twarania ona ndora matwethiri ciri moigaga atiriri hihi mundu ni mundu handu mwaragiriria to Malaysia wina Godfather no wina ngai wa matuini ino ni protege ya gatonye angima koiga mundu no anga ni arimiti ni marona he kindu gikunyitireire riu nikio marageria gwetha we no we uwi ni nga ni ngai ni ndathie ngirikagira witikio-ini kwasa hindi ya turaria na ngai ta murata ndimwira mani ni nogereire muturire-ini ugakimwite mani akiri murata gatonye aya totana igira gatheti-ini ya People Daily. Actually kana tugira gatheti-ini ya People Daily. No he mundu uratugeire kuma kuria Kiambu andu aigwitu Kiambu ri ni manari kuria thigiraini wa iregi. Yes. Manari State House. Andu mathuranirwo tondu ndigwiciria ni mundu othe uragithiaga anyway State House ndikikiganira andu othe a Kiambu no kaundu hindi hena handu andu marathie handu hangana kanyamu maundu maya matiaragio muno muingi-ini na kuhehanirira koguo andu ni marakiritwo magagivangana wega gwitu kuria gicagi gitu State of Angels. Ndiraigua bathi cia honge imwe cia githirikari tondu ciratwaraga andu bathi cirambiririe gukua andu thinacara cia rucini na taici andu ni marathiete bathi gathie ngwiciria thiane igacokera andu othe ti othe aria maragithie kuria State House na niturakionire mena mucemanio mwega na ti undu muru ni undu mwega muno andu guthie gucemania na mutongoria wao ni wega muno andu guthie kwaraniria actually kiundu giki ni kiragwo na andu makeraniria maingi niguo wi undu uria mwagiriru no gakatoka undu ga kwaraniria mundu wothe onari State House mundu ucio naino kina ciringi 10,000 aya 10,000 kihiri kiu giothe kirari kuma Kiambu County aya marari State House o mundu aino kire na miti 10,000 mundu aheagwo niki ndani ndakeheo ni guthie aya ni ithukuma ya raithia ni ithukuma na maragicoka maragitugwo na githari materiga kuona na reke ngwire actually ndirecirie tondu ndira amwe ni marangorire o kundu ndirari we maragio kamena urugari wa besha kaundu gaka gakoretwo gakerio ka Wantam kaundu gaka ti kahuthu actually ndirakinyira handu ndireciria President William Ruto Mount Kenya ne kuheo kura nyingi gukira andu uria andu mangiciria ndugathake na besha na irio kwasa guku gwitu especially guku gwitu ndugathake na besha na irio he mundu umwe urari State House ira na ni njuri aragia no arokire aranjira ni ari irio njega muno ni ari irio njega muno atari aria riu ni agaruruka na mundu by the way nyambe ngure kaundu kangi ti anake tutirari horo anake ni athuri amwe ni athuri akuru biu igita guka ti anake tu maratwetwo State House ni kurakire na anake hapa na pale no ingiona ni atumia na athuri maikitie miaka ndirekira ndireciria aya maundu ti mahuthu ria andu mangiciria hi tondu mugethaniro ngeciria
o anoko maundu ni magakinya handu macenjie nie muthenya wa ira ni ndirawambiririe kuona uria maundu macenjagia andu aingi aria marangorire maranjiraga ni magaruruka tondu ni maririo njaga State House na ni maheo 10,000 waikia matatha na wini kiria mamuhuko mahunite muno Nibs Technical College keturi kicoke actually de gwikara Kiambu hanini twario maundu maiganona kana maundu meri ndakora ni ndonire maundu magicenjia koguo kaundu ka Wantam ti kaundu kahuthu actually ona no kwado ni makama maundu macenjetie ndirabirie kuona sciences muthenya wa ira ndakwira andu gwitwo State House kuheo githari ndiraigua ati ni ire itagwo 5 course marambiriirie na kunywa gathubu ka makuno magiuka kurikia matunda ri riu maracenjia Tutam manari Tutam mundu arumaga ndania karuma thabibu Tutam ndiraigua nginya gwika mututu ka micege ni kwa akunyita nda wega riu ngigori handu mukawa-ini riria kwa marahunite kuhuna maranjira kwanja ni megukorwo magitonga kampeni mashinani ya kuga Tutam no amwe ni ndiroe last week marari Wantam koguo maundu to mahuthu no macenjie na irio ni kindu irio wendo igwire ndungata ya Ngai imwe adika yari ndungata ya Ngai wega ndire sure no ni akendirie irigithari ni undu wa ndengo ni irio cia 5 course na makaheo 10,000 ni marakenete muno andu acio ni macukagira kuraihu bathi cimaigaga riu wi haraihu ona atari no uria ng'ombe ici cikiraga mara liva mara ciona kazi nyingi akaya acio ndiramenya maraigirwo mathia monereirio kageti wa no ni marakingorire ucio ni undu wa mbere eke twambe tuigire maundu maria mamwe mararireirio ni ndiraiguire gukirwo ati Kiambu na gaka kaundu ndanaigua ro ringi ndibatie gukorwo igitarota gicigo kia Mount Kenya Kiambu ina mabataro mayo which is true ina mabataro mayo maingi ni gukorwo ina uingi wa andu no gacoka ngona uhingoro munene we tondu hindi iria twakoretwo tukiuga maundu magayo kana mbeca igayo kuringana na uingi wa andu ona hindi ya Gachagua ndeto ya one man one shilling andu aya amwe nio mamuhurire muno na makiuga ni areka ukavira na ndeto ya one man one shilling actually ndiri ndeto ya gikavira ne kuga mundu no rihaga igoti o mundu ucio rariha igoti tondu kiriha igoti ndu urihaga wiika o mundu ucio rariha igoti ni akorwo ni wabata guoka nginya ni maundu ma migaire ya mbeca migandi rwaraga gathie thibitari andu aria mabataraga utungata wa thirikari aria marwaraga na ni marabatara ndawa mathie thibitari ni mundu na ikio twigaga mbeca igayo na gikiro giki kia one man one shilling Gachagua hurwo bara nene muno mbere Uhuru Kenyatta ni aritie kaundu gaka kihurwo tondu gwatuikaga ati giki ni kiundu gia guka kuguna mugikuyu koguo kiundu giu gigiteanirio amwe ari maroiga Kiambu ni bati gukorwo ikirorwo wegega maundu megi migaire ya mbeca gutiri undu mweru muratwira you actually mwena uhinga munene tondu gaka ni kaundu kanario no hindi yo mugicoka mugikahura anyway ni maroiga uguo ati Kiambu ni bati gukorwo ikirorwo na ritho ria mwanya guo kani migaire ya mbeca no he kaundu kamwe ndireyuririe maroiga ati Kiambu ndigatarwo gicigo-ini kia Mount Kenya nigetha gaikire mbeca koguo ngarigwo inarega kugairwo mbeca tondu Mount Kenya thina tu ni Kiambu yagwetwo Mount Kenya mbeca itikuoneka koguo ati no muhaka yeherio iro ndiri Mount Kenya cioneke thina tu no gukorwo Kiambu ndererwo Mount Kenya ati riu maratwira ni yeherio Kiambu netha yone bia koguo kiugo Mount Kenya nikio kina thina na giko kiugo ni Mount Kenya nikio kina thina ri mutietie turagitai kiuye njuo wega muigirirwo handu mumitware West Pokot mbeca ikioneke yakiko Mount Kenya no I mean yagikorwo ati Kiambu ina mabataro mayo na uingi wa andu na maundu maria mothe tui ati iraga mbeca no gukorwo tui Mount Kenya ati nigetha mbeca cioneke ni eherio Mount Kenya yes you give kiugo Mount Kenya no kio kina thina mutikiuge mukirengerwo mukimikuwe tapisa haria mugitware haria mukwenda ucio ni undu wa mbere wakerengerekia ndeto ici aya ni andu amwe maroiga ati ni MPs actually ni MPs mambiririe kuga ndeto eno kiuria kirenge moria tondu marathie ni MPs kindu 10 I don't know ana marathie ndeto ya Kiambu kundu kwa andu milioni 3 no he MPs maiga nona by the way MPs ni mabatie gukorwo makiririkana matiathurirwo gutwika ngai cia andu
mathurirwo gũtuĩka representative heo tiganu wa representative na ngai ti ngai cia andũ no aya nĩ MPs nĩ ũndũ wa itũmi itoĩ nĩ irĩkũ atĩ rĩu nĩ tweciria Kiambu nĩ kweherio gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩgetha kĩone mbeca nĩ moiga ũguo ona matiũrĩtie mũikaro wa Kiambu ũrĩa arenda matiũrĩtie tondũ nĩ ndĩkĩrĩ wa Kiambu ndona handũ tũrorio ndeto ici ciothe koguo nĩ MPs magaikara mageciria rĩu nĩ twatua itua nĩ twatue tũrĩa twanana handũ-inĩ handũ milioni 3 ngũmũũria ũrĩa Gĩthai oririo Gĩthai hĩndĩ ĩrĩa aigaga atĩ nĩ aheana kĩrĩma mũrima kwĩ baba oririo atĩrĩrĩ kawĩra kĩrĩma gĩaku aya noguo ngũmũũria kamwe na Kiambu yanyu kamwe Kiambu yanyu mũkorwo mũigĩte mũhuko ya njoherera mũthiaga tu o mwakinya handũ mũgathathaũra mũkoiga nĩ ngũkuĩte ga Kiambu serious ngĩrĩkia na ndĩrarĩkia na ndetoro ĩno ya Kiambu gavana wa Matangi nĩ tuge ndeto ciake nĩ ndogu ũngĩkona gavana andũ a kaunti yaku nĩ metwo no ndũnetwo maũndũ maku nĩ moru nĩ mathiru kwisha maũndũ nĩ matogu maita maingĩ kau gakoragwo ge kaũndũ karĩa getagwo start of the end nĩ kĩambĩrĩria kĩa mũthiro tondũ gavana ndangĩrakĩonekire kũrĩa no ririkane gavana nĩ mũndũ ũkoretwo akĩhanyũkio na atĩrĩndĩ ambĩrĩria kũhanyũkio Matangi nĩ ahanyũkĩtio and actually warora ukona nĩ ta tũndũ twa gwethererwo ndĩreciria reasons nĩ political no political reasons igagĩcoka igetherwo indo iria cingĩcoka kwana karĩ cia gwĩtĩkĩrĩka tondũ mbere wa Matangi kĩnyitwo eragwo atĩrĩrĩ mũtambo ũyũ ũrarogotwo rĩ ũrahũthĩra wa kũrogota mbeca rĩ mũtambo ũyũ ti mwega mũtambo ũyũ anga hena conflict of interest anga mũtambo ũyũ anga kĩ no rĩu ningĩ ona gwĩcoka gũgĩteanĩrio ndeto icio hĩndĩ ĩrĩa kuonekire Kiambu County ona ekeragwo anga mũtambo ũyũ wa kũrogota mbeca ti mwega yongereire ũrogoti wa mbeca own source revenue kuma ciringi 2.9 billion nginyagia makĩria ma ciringi bilioni 5 hau hakĩaga basis hĩndĩ ĩrĩa gwake gwathiĩtwo nĩ borithi gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrĩa eragwo hakĩaga basis ethwo rĩ wa Matangi rĩu arerwo atĩrĩrĩ he maũndũ ekĩte senator 2017 nĩ kwaga gavana gũtirĩ ihĩtia wa Matangi arĩtangwo narĩo gavana atĩ he maũndũ ekĩte senator 2017 gwacoka gĩkĩ nĩkĩo kĩũndũ kĩrĩa bane atĩ ekire atĩa harĩ kamĩtĩ-inĩ ya barabara na he kambuni ĩtanĩtio nake yaheirwo barabara koguo mahĩtia make nĩ marĩkũ akerwo atĩrĩrĩ mahĩtia make no gũkorwo nĩ influence kamĩtĩ ya senate wa mbere gũtirĩ kamĩtĩ ya mũndũ ũmwe koguo angĩkorwo nĩ influence marĩ andũ ta ya 9-10 senate kamĩtĩ yothe ona cia bunge ndĩkoragwo ya mũndũ ũmwe no ũkori wa Matangi ikarĩte kamĩtĩ yake ika angĩkorwo nĩguo rĩ senators aya angĩ rĩ marĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo rĩ mekũ tondũ nao mabatiĩ gũkorwo me mbaũ-inĩ oya rũhonge rwa thirikari rũrũ rwĩtagwo kura kana kena rĩ angĩkorwo nĩ maheanire bara na maũndũ ma ngukumio rĩ meha tondũ matirathitangwo no maũndũ macio mothe magateanĩrio kamĩtĩ ĩrĩa ĩikarĩte thĩ tondũ wĩra ũheanagwo nĩ kamĩtĩ ng'ima ĩgateanĩrio ũkerwo mũndũ atũrenda hana wa Matangi gĩkĩ nĩ kĩũndũ ona no wĩcirie gũtirĩ kwagĩa EACC kuma 2017 rĩu nĩ hĩndĩ EACC yarahũka yamenya oro rĩmwe nĩ tũgũcoka thutha nginya 2017 maya mothe nĩ maũndũ maronania kĩndũ gĩtagwo witch hunt nĩ kĩũndũ political reke ngwĩre mahĩtia ma wa Matangi nĩ kĩ tondũ akĩrĩ na mahĩtia make nĩ aregire gũbangwo nĩ MPs he MP ũmwe warĩ handũ ndarĩ na MP ũcio nĩ aganaga mũno na koiga nĩo moigaga Kiambu na Kiambu gavana egũikara ũrĩa marenda no makĩigua me frustrated angĩkorwo nĩ meciria gavana rĩu nĩ akorwo ndĩ mũndũ wĩna spine nĩ mũndũ wĩna mũnyiginyigi he MP mangĩrigwo mũndũ ũyũ ndaradambũra no gũkorwo to wa Matangi nĩ arĩgire gũbangwo nĩ MPs kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩambĩrĩirie haha nĩho mbara yake ĩroima ũcio nĩ ũndũ wa mbere wa kerĩ nĩ ndeto ya mĩgũnda ikonya nĩ aragwetire atĩ he MP wĩ ceceni-inĩ ĩmwe aroiga atĩ thĩna wao na gavana atĩ na gavana nĩ aregire maikare thĩ marĩrĩrie ũhoro wa mĩgũnda ya Kiambu ndeto ya mĩgũnda ya Kiambu na mĩbango ĩrĩa yabangĩirwo mĩgũnda ya Kiambu maũndũ macio mothe nĩmo marahũrithia gavana wa Matangi maũndũ macio reke ngwĩre gũgũthiĩ Matangi nĩ egwetherwo mahĩtia nĩ egũtwarwo igoti-inĩ
tondu guciria kindeto ya impeachment ya ndiwe kana hotekekete anga nä remete kidogo anga MCAs nä tamaregete kaundu gaka so nä egåtwarwo mũtaratara-inĩ wa igoti na atwarwo igoti-inĩ nĩ ekwĩrwo nĩ onekana mahĩtia na nĩgetha ndeto ĩno ĩreme no ririkana ciugo ici ndĩrakwĩra akahũrwo fine ya ciringi mirioni 500 nginyagia mirioni 700 no ngĩrĩha bodi no ngĩrĩha bodi teo ona ndũngĩhota anyway acoke ndo ndagathi wabici ero wabici nĩ siro kanyanga anyway ngwenda kũrĩkĩra kuga ndona andũ a gwake nĩ Kiambu nĩ mathiĩ na ta ndararĩ ho ndiramenyire rĩu kaũndũ gaka na gateng'arania ti itherũ rĩ haha Murang'a Technical Training Institute